Thank you. Ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyitoga ni thiini wa tafaraite ya muthenyo muthi ni mweko wakwa ni thina mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo ro magikinyanira ni Gitogo wa Karaja MC Mobui wa bare ya marigurato mukire kumegia studio cia Kameme TV tafaria ni yakwibanga haire ukinyagira muthenya wa Sunday kwambiria thenya cia utugunyagia thaa thita haria twaragia horo wigie muturire na ihiko maundu maria maratuhutia na njira mekana ringi nigetha gutigira ati maica maitu mothe ni mathina mboko makigacira we mwega wiki yaku ikoretwo ihana ati ndigwa kwina kundu kumwe kwina mbura kundu ngurani kwina kundu kwina heho na andu no marathi na mboko makirutaniria no turathi na mboko tukihoya Ngai ni tondu muri wa kanana ni associatagwo na accident maingi tukahoya Ngai atuteithiririe muri wa kanana turuge oro wega tuthithio ni Ngai na no wega ngurikanie ngwire nguhoyagira wone wega no gacira thino maundu maria mothe ureka tondu wa gacira maundu mothe ni megutika mauko mekinyanira twambire tafara yakwe banga nguraga nitukuheaga mweke wa guthi na mbere gukorwo ayeko wina partner waku mundu mwingite thini wa kihiko kana murabaga kuingira thini wa kihiko ni wega tuko tukinyitana thini wa tafara yakwe banga to tukwaria maundu mahiko koguo ayeko wina mutumia waku kana wina muthuri waku ikarai hau murore tafara yakwe banga na tugumutwarithia wega tafara eno ni tafara ithondekeirwo andu agima o tora kwi tafara cia ciana ni kuri cia urimi ni kuri cia ki eno ni tafara ithondekeirwo andu agima nigetha mahote kwaria maundu maria maramahutia na njira imwe kana irigi koguo ciana ciothe ciitikirio cithi cigakome nigatwaririe maundu maria maratuhutia na njira iri ingi ningire tukurikanagia ni ateithio Kameme TV ni tutikitie kwaraniria nawe ni kindu kia bata muno nikio tukuheaga mweke wa gutwe feedback yaku ugithini wa Facebook ure Kameme TV Kenya nukorwo gitwamukira ku imwe kwa imwe ugithini wa Twitter, Instagram na YouTube ni Kameme TV Kenya nukorwo gitwamukira ku na tugucokia gatho no tutumire ndumiri nguhi kwa tukira 21182 na nitugukena muno ona ugithini wa fan page Gitogo wa Karaja MC ku wothe ni platforms ya kunengera ati we ongenda gutwariria ni ukota gutwarira uhote gutukinyira na njira ya nahinya muno nitugucokia gatho cia manya muno gagucokeria gatho cia manya muno tondu wa wendo waku thina brokorwo gitumona tafari no tuki ya ukorwo ni rero muno ni andu ingi muno tucokagia gatho cia mwanya ni tondu wa uhoro ucio ageni akwa ni marekite kuingira thiini wa studio citu tondu ngwiraga ni wira wakwa tu wa gugutara ni no guikara haha gutukahota gutwarithia ndereti wega na njira njega na gacokia gatho cia mwanya tondu wa kuoneka bingo na Sunday yes na Sunday ya mbere no yandu makona mbia ino Sunday ti andu bandu matukwa maria haru muno so gukioneka ri ni kurutaniria all the way from Naivasha all the way from Ruiru all the way from Kitengela no haha we all the way from Muranga yes yoka kunene muno so tuoka haha uguo nigetha tukunyitio geni thiini wa tafaraite ya muthenyo muthi na ningwenda kuya mweke uyu njurie mundu gwitwo Grace Destiny we no kwambiria gutugeithie mwirori mwiri hana atia kwanyu kwina mbura ni kurite oh wow ana ndatigo igithina mbere kura that is wonderful yes tuli arathime na Naivasha na wiwa ni kumuri ithari tuli arore ni Ngai thank you tugeithie niguo wega ni mwega mwirori wa Kameme TV itagwo Grace Destiny o ringi twi haha ni tuoka tubange muturire tubange micii tubange ihiko tondu guo niguo kwagirire Ngai wombire ihiko nikio tuthia na mbere kunyitirira itemi riu to ni riega uguo tukanyeng'e mutambo uguo wikarite hau hura thimu 2-3 wiri andu ni tuoka mundu wi boe kithitie handu uguo ri ahingure TV yake atwirorere thank you very much thank you na we kamera yaku ni namba 3 tugeithia haria ndakugeithia murori witu haria hothe uraturorera uri uyu ni Willy Kinyash kana ndagitari wa wendo ndimwiraga ti wa miti ni ndagitari wa wendo Dr. Love na nitukenete nuko turi haha o turia njuga kaigi tuoka haha ti ati ni ithui ataramu muno no ni tondu tu afiva ya Ngai na nituragitikia nitukunyitania na inyui utuko wa umuthi na tutirithanio wega na tutuike kubundithania kwiragwo iron sharpens iron ithanwa ri noraga ithanwa koguo iragwo ati kigera kinoraga kiria kigera ithanwa nikyo gikuyu kiria ithanwa no ni gukomorania yes kigera gigi gatuike ayo ko ya mathondeka ati burare nemeragia nyeki ni thibo ya kuroka thondekera inara nai
Atkia wasuba ni tega na gerekere harukana. Sibana leo komora ndia. No wega. Ngo turaikira ni uko tu ya hwaini umuthi. Umuthi gwikirite gabuthi tondu andu arera maigite gwitu ni gukura. No riwa riku. Na twaicokeria Ngai ngai. Rimwe nao no mahitagia. Good. Yes. Karibu sana. Asante sana. Twina muthuri ungi watugeni na hari ugu ndareka kwibanga ni rita rĩa mbere. Karibu sana. Tukoragwo haha live haha kameme-ini. Ni nguonaga na nguona YouTube, Facebook na gakena muno ni kuheo nafasi ino njuke guku ni njitagwo Samuel. Kamera yaku ni nurora haha ni getho Samuel Kamau. Jumite Gitengera na no njitagwo karitwa kangi getagwo Dr. Love no yakwa ni nyongagirira Sam Dr. Love. Koguo turi athondeki ya ndeto ino ya we yongerwo Sam ka ni 3 Sam. Wewe wagaga kimenyine ya ndakumenya uhoro. Baba tondu itwe 3 Sam ni tukoretwo tukigwa guku ni ba 3 Sam. Ni Samuel eno gatinia. Ngamita Sam Dr. Love. Yo kete gwithondeka ihiko na andu aya magitwirorera mahure thimu matwirorere tuthondeke ihiko ici otoria Dr. Love mwenzangu auga ti ithuĩ tũĩ kumenya muno no tuguteithania umwe na ũrĩa ũngĩ tukinorane niguo. So thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno ndatinda kundu gwitagwo kanitha-ini wa ACK kuria kundu gwitagwo Mũngũ-ini. Atumia a kanda wa Anglikani bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kana thĩ yothe ni makona kindu gitagwo Talent Sunday. No muthi diocese nyingĩ muno ciuma na Talent Sunday. Ndethetwo ni my mother in love itagwo nyina wa Kũi. Ndikanitie kuria gwitagwo Maragwa Mũngũ-ini kuu nikuo tuma na itha wa Kũi na rothe twatinda nao. Thank you very much tondu wa guka na ari othe muraturira munyite ugeni ni kwenda kwira ndeke no heane ndumiri ya macaka ya kumurita kwa murita kwa Reverend Charity Mukunda. Ni murata wakwa muno akoretwo bũrũri-inĩ wa USA na ni erigite guka na kahuruka na tugakorwo tukimuhurukia muthenya wa Tuesday kundu gwitagwo Kanyanya-ini. Ni kwenda mweke uyu kuheana ndumiri yakwa ya macaka ya kuri family tondu agutigwo ni mutumia ucio ni mutumia ari murata witu muno na ni mutumia na ni draw personally na tugani nake muthenya wa mbere imite bũrũri wa USA na akindehera iheo twina Jimmy Kagoni na agicoka tukigwa ni ahuruka ni tugathi kumuhurukia muthenya wa Sunday. Koguo poreni sana na Ngai athira mbe ukorwo akimumiriria. Thank you. Ndirakenda kuigwa muno kwina heho na mbura ndaigwa mamine anjira gutu kwina mbura. Koguo ucio ni undu kiri mwega muno tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa uhoro ucio. Riu ri tutigane na ule wa 3 Sam. Grace Destiny tukwambiria nawe muthe tuyuria atiriri. You know, you can imagine hida mundu wothe arenda mundu wa kuhikia ri. Uria muikaraga mugitextanaga mugiethanaga mugithiurukanagia nake because I believe andu ingi muno makingira thiini wa kihiko tikunyitwa nyitirwo kia hinya in this era. In this era ni mundu wa hena tuinaga atiriri ni ungerira aca ndingirira tondu nie mwene ndetwarire ndiendeire. So then what comes mundu uyu utarakomaga toro ni tondu waku mundu uyu murararaga hena mwanake ungi wiriga kunja ati merega gukorara magitextana na muhiki gugakia ni kiko ni kiingira ningi kiko mundu ucio murararaga mugitextana mundu ucio muraraga mukiandikanagira messages mundu uyu murararaga ati wamuonaga uguo ugethithimukwo riu wonaga tari kindu gia kawaida niguo tutigaba gwikira andu aya gikabu kimwe tondu kwi umwe witagwo mundu rume no ngetwo mundu wanja mawigwi mao ni tofauti mitugo yao ni tofauti mwiciria yao ni tofauti koguo mutugo wa mundu rume na wa mundu wanja ni thiago ikahingicana na thina wabagia hau tondu uguo wauga karugendo gaka gakwenda na mugicarania ri muhananaga biu ni muraria ona no mucamanagie mundu o muikarite ri mugacamania message yeyo kiingira no kiingira koguo ti ureterera kwambia kwaririo murambanirie inyuire to niki hena kindu giakorwo giterepathi ati biage gwiciria ni wa mwiciria itho kiandika nake ni ahurire wendo wi horoneka nginya thiini wa maitho ma mwiri ni uroneka ni wendo wi ho na rugendo ruru ri nukorwo rina cama muno tondu wa mbere kimwe gitumaga ni tondu mutire hamwe ni kuri na mahinda murahuthira mundu handu hake mwanya mukamicana koguo ri ni muriririria kumenya mundu uyu atinda atia mundu ucio ureririria kumenya uyu atinda atia ona uyu ungi no areririria na hindi ria mwathika rugendo kau ri hena matanya mwinamo gutire kindu kiuru ta hindi guikarite haha uguo ngugi weterire tukinye ndu ratuhurira thimu ona ndukweka nini ndiroka tu turaria no ni ugutanyaga koguo hindi matanya ri mauma na matanya ri ni ugwiciragia kana hihi ni tugukinya kana kwi mundu kuga umathika ruri kwina jamu koguo hena kindu gitagwo expectation hena matarajio
membere ya mundu ucio undu ucio tumaga energy iria nyingi ihuthike he mundu ucio uratanyo ni ndugo nduria goka na niguo kihiko riu ri wanjuria niki guthiaga ni kuhikania andu mahikanagia ni kuhikania andu mahikanagia na ndionio Wanjako yakiuga kihiko ni gikiro contract ya miaka 5 arume turari na maraiga ni gikiro na 3 bale kinya andu barakenete buroburo ni megukenera andu matiri maramenya riri ati ya kihiko ri abatie gukorwo ye njugaga atiriri mutumia ri hindi no arandika ri wambe umenye mundurume tabia ndogo cia anake na iretu utari ureci ya kuhikania haria wambirie kwendera kairetu na kwaga gikwenda muiretu ahikaga hau thiini wa system yake ona kwa iretu ingi manjagia kwita mutumia wa ng'ania na muthuri ndareci kana niwe kuhikia koguo ndogo-ini no ri he mundu hiuhaga na hau niho thina wothe ukagira hinde mundu meretha muiretu wa kuhikia akoe na njia yake hau arehe nyumba agakinyia to ni mutegi ni hunter koguo ihenya-ini riri ria kuhanti ri we na njia yake undu-ini ucio hinya wothe urongoreirie ha riu uri akirehire na akinyia ni aritira akimuria kana ni arire na ni kuma irio nyumba ni akumenyaga no ekuruga koguo heto maundu tuthiaga tukapungua nake mutumia to ni akinya ri akamba gikabu aniririe wendo uri uraikagio ta njuguma riu uke haha riu aranywira muberethi-ini ni onaranywa ni kwaniriria niriirie gabatie kumutara ihenya kuga ni aranywa aniriirie miario ikirite ri araragirio ri ari na kuu bara ni arie katini ko rimwe hua akauga hi ndunjaragiria riu ni wanjaragiria nake wakarigwo atiriri ithe ndogukora hoine riu ningi twarie ndukireke njeke maria mangi gubatara gwikai conflict yambagiriria riri miscommunication na matarajiwa tofauti matararingana matararigana honi ndiratanya atiriri ndaigira nyumba riu hurirwo thimu 8 akonda huragirwo 6 kana sike maintain icio 6 igoka 2 igoka 1 igatiga guka tena huri yakwa atiri taraka ndigire itakotea ici cithima thitima taraka ndite andre kwa babe ukoaje he nitajira atiriri undu urathira na wewe kuhuraga thimu kiuga sweetheart tumekula na kuna baridi ni ugukuite jacket uyu ararigwa atiriri jacket no ndireka ndirathigi na ndutige na horo ucio niko kwariria uguo haka kugia na thina wa miario ucio niguo wambagiriria mbere nene mahinda maya murahuthiraga hamwe nimo mambagia gutuba makanyihanyiha uri akajia kunyota no uyu ni anyotokire tondu ihenya riria gutengeria na kiria hitaga ni arehire ndungihita nyamurehe haha ningi uikare miroreire kana ningi wa bihenya ningi ria uragithie ku ni ukuhanga mwaki riu nigetha tumihagire maundu mathina mbere ma muturire na mutumia nake atauka gwatiriri ni wanjia kumunyarara ni wanjia kumwagira bata ni wanjia kumwagira mahinda haro nyingi ciambagia hau tondu atumia igera marira kehiko-ini makiambiriria matiragio ni maundu maingi ni thimu ni thimu Dino yo drive text ndareka uguo nekiro blue tick tondu twihota tu tutai na kuria kuri kuringana mundurume no kuringana mutumia ndi twagoro muno koguo na record no mahote kumenyana no na kumenyana uyu endaga atia kana afatia atia na mumbere wake ohana atia hau no ho thina uyu ngithira good eno Grace Destiny I want us to pick it from there igatiriri then ni hari ngurani ya mundurume na mutumia na women ni marabatara ku understand mundurume obetwo atia na warume mamenye hihi mutumia obetwo atia do you think that is very important? It is very important. Right. In fact aru ungirora andu mahikanitie hamwe ri then Ngai akamatanahira mutumia akohanda then mutumia ucio ri ndayo kaima ungithikiria atumia acio kaingi makiaria ri aragia uhoro wa gukorwo I lost my child dina ruo I am hurting and then ugakora muthuri ni tarutwo into that picture ndari thiini wa biceyo but ukariganirwa atiriri turi aciari a mwana uyu koguo ruo ruria wina ruo ri ona ni ndina ruo ni tondu uyu ni mwana wakwa you see but ni tondu ruo ria tumbitwo ri mutumia ni gukorwo niwe ukuwite mwana uyu kahinda kanene ri arafiru ni ta we wa lose no muthuri uyu ndanatuika wa lose but in the real fact ona muthuri uyu ni tondu number 1 ari committed thiini ne committed ginya tha ici thiini wa kihiko giki uguo ni kuga atiriri muthuri uyu uria mutumia uyu arahatiri onake ni arahati ni araigua ruo ni tondu oronake ni baba wa mwana uyu ni kuga atiriri muthuri uyu hindira mutumia wake ohire ndari athie na kuu njari
hena tunyamu arona akaiga atiriri na ningugurira kana gakwa gaka ni akambia handu na thuri aria angi maikarite na thuri angi ri akambia gwiciria uria mari thakaga na kana kau gake marikaraga nyumba magathaka no hindi ria mwana uyu ni atuika wa gukorwo ndari hori mutumia agakorwo we areciria o uhoro wake na kona tarowe uruzite but ona muthuri uyu ni atuikite wa kuruza. Is a good one, but let's come to behaviorals. Yes. Because behaviors in cio constitute kihiko otoguo Grace Destiny araiga atiriri ati muthuri mweciririe wa muthuri na wa mutumia ni indu igiri ngurani no menya riu twi thiini wa kihiko. Grace araiga atiriri mutumia ara expected muhurire na ni ri kira ndiratengeragia ni kiraingirire nyumba. Yes. Tofauti riu yukagira haha twakinya riu ni meciririe ni atiriri mutumia uria obitwo ari mundu very emotional koguo nginya decision ciake akimeki kana agiciria maundu make mothe emotional no igire ni kine maigui hena mauigu macio mariho nake muthuri ri ni logical yo ni kine iguyu ni mweciririe ni muthuri uyu ni logical koguo aiga atiriri we ungiko ni uriraigua ndikwirite ni nyitetwo ri kana ndweterere no ndiriuka akonda gutumira message ya ukura ni gwendete itakira gutumira ngia ukura ndikwendete ikara nayo men are logical no igwo muthuri akwira atiriri nginya hindi ukaigua ndakwira ndikwendete as long as ndikwandikire uguo we wikarage uwe niwe wikuo na hatiri ungi wikaire gite kiu koguo ndurakorwo wina ki wino and now that is logical but mutumia wa nake ni tondu wa mauigwi mayari we arenda guikara akiririkanagio na akiririkanagio o hindo koguo mutumia uyu ri arenda kuonio kindu gitagwo affection koguo ni arenda kuigua amwira atiriri oi mutumia wakwa ni ngwendete ni tondu wa affection ino ri mutumia waku ri ni arenda ugiuka hwaini ri umurehe ka gift ni tondu ni arenda ku feel that affection kuririkanio kiundu aikare akiri in fact okay sorry no rimwe atumia ru uria mombitwo ri na atumia mutikajikirie mahigari ni tatwana no anyita kugu ni menda guikara makiririkanagio na riu nikio turaiga atiriri ni toguo nduga kinya handu tukaiya na kindu gitagwa atiriri kumenya mundu waku you understand your partner ni ndaikara haha riu ri gugikorwo mutumia waku aratura ariraga ni tondu ndura muhurira thimuri ndukigerie ona okorwo ti maita maingi ndukigerie ugike uguo. I know it is true we are logical but no kigerie kurimira wendo uyu na kaundu gaka arenda no anyita nigetha na hena kindu Destiny iga uhoro wa riri wa communication and you see communication ni to kuhura thimu because ona kwaga kuhura no communication hena ndurumiriri uratuma na riu ndumiriri ino uratuma ri we nduna miuga no uria ugwetagira urwa ndaragurirwo ri ni ureyuriria kaiga atiriri githee giki kira kuhurira tondu kina kairitu kina kahiki kina ko handu nikio ndangiona mathani makuhurira koguo ona kwa kwaraniria iyo no njira ya communication no riu wakora communication iyo ri ka njira ya ukinyanirio horo ri iyo ngoma ni ingagirira no gakoro ni ahunjiria mundu na awita nginya altar call agikuonithia muthuri u ni kiria kiratuma aye kuhurira thimu na gukwira kuria ri ni tondu ena mundu. Haya then neketwe yuri atiriri according to your thinking maybe na githomo giaku na kiri couples bafati gwika ate nigetha gutigira ati mwaki wao wa kiwendo nduragwagwa. Mwaki wa kiwendo naturally uthio ukigwaga Kaino kama ndinoka obetwo thio kigwagwa obetwo yo ni naturally ba uguo niguo obetwo ndwagiriirwo ni guikaraga uguo ona gutire kindu kiagirwo ni guikara uguo maundu magirwo magicenjagia changes the only constant thing riu wendo ri andu ni kuthoma maikara tari guthoma marathoma ona tari twi hagu turamathomithia uu ni undu mwendu magirwo ni gukorwo makimenya ugathomaga maundu maria me internet-ini maria me mabuku-ini tondu ngikiaga kwiririo o muthenya uikarage ukimenyaga atiriri aikorwo uguo niguo wendo ni uthio ukigwagari na wendo ni njugaga atiriri nduhana ta motorcycle kana motor vehicle gutire kihiko gitagwo motor marriage gutire ihana hurubaro ni murio ya mukamitwara
aria aingi tuhikaga gutikirathi tuthia ya guthomithio ni hinya ona kwanja thuri thui ungimeta tauona aingi mathikiritie thuri ni atumia ungimeta semina gutiri ungiuka then aborogamero how we shall pick it from there twambe tuthie break hanini uguo tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ruthie rambe na gutuoni na njira ya gukorwo gitwana hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga twakwira gukutwaragia maundu maria megututhaithia nigetha twote kuhuthia uturo na ihiko citu ciuke cia gukorwo cikiagirira no ni ngwenda kwihoya tu wambe twitikirie twambe twikiriro hanini tu ni tugucekereria tuke tuthie na mbere. Urerorera Kameme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Zahara Real Estate marakwira mwako uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire broti Kithioko Zahara Zuri Gardens phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihio kahora kahora. Ningi mena broti ngi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 na oshera wa Vicine Kamakis Greensport Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate tuliehokeku. Woza mokala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Rere mboka on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwabererio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere tukaigira thiini wa kanitha wa Rere Mboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakuhũrĩra thimũ *811 *487#. Tuesday on the Gen Z Manifesto kwanza itakuwa ni International Youth Day. Na theme ya UN this time ni youth and peace building from participation to power. Sawa, mna participate kwa peaceful protests, mna call out bad governance, but do we truly have the skills and what it takes
to take up those leadership roles and use that power for good. Na ndo tunauliza, hiyo moto mlikuwa nayo tangu June last year ndio mko nayo mpaka leo? Hiyo yote ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida form ni kuongea ikutoke. Alafu majamaa, msee wenu wa ground atakuwa live from County 043 Homa Bay. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere ukorogituonia. Ni tucokagia ngatho cia mwanya mũno tondu wa guthie na mbere kukirira tabara yaku ibanga guku gwa Kameme TV. Tucokagia ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku. Ni kwenda gutambura andu maigana na marathi na mbere kumagita thito wa Ngui kuma na Naivasha kuma na Karagi toke mitambo-ini muna asante sana. Sifu witu itagwo Kamau wa Mamu ni aturira muno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno makiria. Nĩ twĩkire baratha mbura yoira na twarĩria maũndũ maingĩ mũno. Thank you very much. Asante sana. Thank you nito sifo itu to Kamau wa Mamu kule mena escapement na thank you nito ndo wa kirathi na ku witu kwina bro na ku Grace. Grace Gracious ndakuna mitambo-ini muno makiria ni tondu wa ukorwo gitwirora muno wikura mwena wa Muraradia. Kwina mwanake turakira nyimba kure ndugitagwo Muraradia kure twina mundu gitwo Grace. Thank you, God bless you. Ni tondu wa wira mwega urathi na mbokoro kiruta na tugakena muno makiria. Ari othe manatwarekera wa pawe kura mwena wa Banana, thank you very much. Gwwa bawe mwena wa Saga na githiria tarania cio turamurumira wega mwena mutumia ku gwitwo Rusi. Gacokia ngatho cia mwanya tondu wa uhoro ucio wa pawe kura mwena wa Banana na Jari Beba. Na ari othe maratwirora tugacokia ngatho cia mwanya ndona ta hena mundu urakwirora Grace nda kumweta. Ana abado magaithi ciaku eto tabe Bogo. Kuma City Leads UK. Ajira ati tell Ngoge we love him so much. Oh, thank you. Na niambie size ya shati nitatuma. Shati yaku. Size ya shati yaku to ile. Kunyeje kagira small na wana ndego tu ni muno. Aiwa tabe na Josephine Mwaura ni ajira ndimo geithie muno. Nako ithie muno Josephine ageithie kairetu karia riri. Katho jithie ire raini. Ngari ni ngiuka. Karora thimo muno. Na ndefa atolehega muno ta Sam. Ndiye ritwa reko ajitio tata wa murio. Ritwa reko ndiri. No ke mundu twatorehe ndefa mwega muno witagwo Sam. Onake ni ngumugeithia. Nacio angi othe maratwandikia. Okay, PKK mama ndakuna kura mwena wa Kimende tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu. Tukenagia muno hingo ciothe tondu wa guthi na mbere korwo mugitwirora. Tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo wanyu. Melissa ndakuna mitambo-ini muno, Fiona mitambo-ini muno. Na ari othe maratwirira Shiko kama tugacokia ngatho cia mwanya muno. Tugithie break ni tukugite ni tukugweta uhoro wigie no mana microphone no atwira wendo ndubati guikara wi constant ubati ukorwo gicenjia na waiga wendo no ta huru paro ungiakumesukuma ni ndiguthie ukwenda kuga atia kwenda kuga wendo ni intentional ndiyo kigo kiuga gikugita gwate ni matua utuite tondu wakwaga kumenya ri tutanerwo na matano maya mari kuona maya makoragwo kanitha-ini citu matithia muno igua wiki ithatu koguo ni matua utuaga ithui kamwira tugikaga menya ni matua ri ukoragwo ringi utigitwo ukoretwo ringi thina ni wokire wikamenya niwe wiciri uguo na hakiri ciaku wite kamucemo ni uge giki kihiko ni ngumenya uria atumia mendaga ni ngumenya athuri aya uria mendaga. Does it mean ugana atiriri andu ingi muno na maigagira counseling mekago counseling ya haiguru itangi mateithia muno kwota go sustain kihiko githie na mbere? Ni tondu nginya kwi maundu rendo kumenya ta mutumia angiturwo ni mutwe uyu akwira ni aturwo ni mutwe kaingi tumwiraga oya dawa action kana dawa ile hakuhi no nake enda kwamba kwirwo pole Jonywe dawa on behalf ya atumia aya othe ni ngatho ithuĩ na ithuĩ nĩkĩo kugĩte twĩ logical ithuĩ tũrenda kĩndũ gĩgũ fix ũndũ ũcio ũthire na ithuĩ ta hĩndĩ ĩrĩa twĩna stress ithuĩ tũkiraga ũguo tũkaita kamũcemanio tũgakira ũguo no mũtumia aragia aenda kwaria na rendo mũthikĩrĩ na we hindi yo nogete guku Kameme na kuria kungi na kĩo gĩkinya ũguo ni akwanjĩtie na we urenda stress irio hetwo na kuria ambiokire atwathi gwetha thayo nake akwanjĩria ha nguku ni funda ni rwarire ngombe ri na thina gaburi gaitu karaka ni kambirie kuharwo ari ukawe vetinary yani uraheo maundu wewe kiria kiworia ni kiega muno tondu muthuri arigago atiriri uranjira ni wari ni gutwendeka Kamega na we Mombatha
ine ngure mara moja ngurehere na si hau uri ona kirio haha protein no haha kirio chemistry ugo ararigwa atiriri urathumbura niki ti guthumburwo ona tirenda utuhe solution we address emotions ciakwa pole horeria inya muriga gwatiriri urenda njiki atia ona kia mathina ma ng'ombe na mburi na mbui uriga gwatiriri tondu niwe namba ya beti na riogire kuhura niki niĩ ngwenda kwamba gukwira nigetha mbe uhorerie kimako kiu nyambire ndamaka riu njigwe ndi pole twoe makinya hamwe hindi ndo ndina runi eni na ruo furu ona kare rumwe itara na ni moya kwandikira message gwicira ngaru makira makorete mathaa ma wendo batakona mo kwaga tugire horo wa logical eni akere kwiciria na riu gakora riri no na taru uguo muthuru igatiriri mutumia oka kwira ni araturwo ni mutwe riu we ona handu before mwire pole ri na aramwira ati riu we tiga mutwe ni ndaigua kai ngukua so ona ntawongerera tondu we nduma na wakwira ni ona riu we ona kana makora kura uguo we ni mutwe ni utagukua ndirakua but you see riu waguo ni kwamba riri wambe uthikiririe mundu uyu nigetha nawe riri urehe wa thina waku nawe no riu ri ona nduna muthikiriria ona nduna menya kiria kiratumwe turwo ni mutwe nduna menya kana ni ari aranyua dawa wekire wona ri ni mathina maku nawe woka atiriri wa maigirira metha iguru koguo ruwa inyuothe ru maigirira mathina hamwe ona no kumiriria uri ungi hatiri na ifakire ona ni haro mukwa eni na ifakire kegwire on the same note ni wona mutumia ahana atiriri mutumia heindo iria akari mutari ni ari nyondo inju kanyu ni flat gathuri ndarora ni ndirona no ni turi atiri kindu muri no mihiriga ya nyondo muhano wiho anyondo na ni turi nyungu ni kidami eni ni kidami na turi nyungu ya mwana indo icio ni ire kindu gitagwo tha na kuhoreria koguo ri no ririkane mutumia ni kwamukira amukagira akaruga mieri kenda agucokerie mwana kirio mune yakigana u koguo ri ndona mutumia wa gukora na kawathe gake uma nako ungikoya ndagika ici ndukoye nyingi to ni gubanga wabanga nduri no horo cio we ni gubanga wabanga to ni wamenya ni wakorwo we intentional wabanga kumate hey Paul ni ukomeretie dawa uikare thi uguo we goithie gitini gwe nani reke ngwira maundu maria ngerete reke nguhe horo ndagika ithano igithira honire noka no horeria nake akuhorerie to ni ambiro wa munengera mbego yo horeria agia nayo no amuthinikania na kou ri egocoka kuo ni ukirite haria nginya nduraria ni mboekete hurikite ndegukuria tondu riri okondu kwenda kumenya ndiragerera kiri ni andi kwenda kumenya ke aragerera tondu muthuri ni ko actaga mutumia akari act toguo uyiga ati no kona mundu meno wina maundu maria maingi arabatara guthikiririo ni uyu okay riu tubatie guthoma ta o we tubatie guthoma ta twire ino ni ta njira imwe ya guthoma riu arume twagirwo ni kugo tukimenya atiriri waingira gwaku ukorwo we set kono ukorwo kwina mathina ani warambere akora handles uguo we utaramba kuheana baku gwakorwo gutariri we ni munyaka waku riu oka aku adia gukwira onoko wina maku we henda eka cigana ona uguo tata wa murigo wambe uthikire pause hanini tu wambe uigue ona ndekwaria muno atangikiria ndeka 30 ekwaria hanini na story icio ni ciathi na we riu ukianjia kumuhe maku no kaingi arume tutiambaga kumahe maitu tondu ithuĩ twĩtĩkĩtie no tũcobu mathĩna maitũ waruta mathĩna nĩ ũiguaga ta njegeke ciothe nĩ waciano no wacianĩka na twĩragwo tũtikanĩke jaketi ciothe rĩu nĩkĩo ona ithuĩ no tũkire no ũmwĩre kaũndũ kanini ũkire nyuma na kũu mathiko tuonete thĩna kwĩna jamu no rĩu tata wa mũrĩ atwĩra ũrĩa jamu kwĩna mbura kwĩna nini no ithuĩ tugaga tuthĩnĩkĩte bara uhoro ugathi arũga ngiaratũra hihi ndathie stage ngari cia cihorereire haha ndĩra ngari ya gatano ndero ngari ya gatano ndaingĩra ũraciĩre maũndũ marĩkũ tũgerete bara na mũtire mũrandĩra ĩĩ aya nĩ ihorio nyambe he ũhoro ũcio hĩ mũtikũnjicĩra no ũhoro ũcio the perfect example that is the beauty ya ku understand mũndũrũme na mũndũ anja that is the beauty so andu moranagirwo harike twambi na Grace andu mokambia kweherana to murari u mwambagia gutiganira ha mwambagia gutiganira riri tondu mbere nene ndambia gutuika conscious ndambia konoti nduradindirira ta mutumia nduradindirira na ringi reke ngwire no ngitwiria no ukore ona itari ndioka guku gwaku ri ndwandindagirira ati muno no tondu ndiaroraga thina wa kihiko kindu kiu gitagwo marriage guka hamwe kurehaga toci cia kumurika mawathe
tondu hindi ro tari urakinya guku wonaga mbica ya wega uria wirigiriire wakinya waikara thi he kindu kiharuka gya kwambia gwetha mawathe na nikio muthuri arauga atiriri bwana Sam tugerie muno utwika intentional na kumenya meciria-ini maitu atiriri tuoka haha kumeki undu uyu work na kuhakikisha kihiko ni kiarugama koguo ri handu hakwanjia kwetha tumawathe ri anjia kurora solution ya mawathe mau tondu mekuo no tutieragwo uguo oguo aruga wega kauga ati arĩa mareharĩria gwĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko matitindaga makĩrwo mawathe marĩa me kĩhiko-inĩ ũkaga gwĩbumbũrĩra wĩ wika na kono no merwo me haha nja tũguo tũrauga wega kohe mũirĩtu ũrathikĩrĩria igua atĩrĩrĩ mũthuri no akinya gũkwandĩkĩra agũtinda agĩkũhũrĩra thimũ nyingĩ ndarĩ na thĩna ndarĩ na ũru nĩguo aombĩtwo na ndarĩ na hatirĩ handũ acenjetie mũtambo we nĩwe endete na we mwene mũtumia wake no rĩrĩ he maũndũ mangĩ maraingĩra mathandũkũ-inĩ ma meciria make magakua mahinda make akaga gũgũtuĩkĩra thirikũ ta ũrĩa arekaga nake mũndũrũme amenye atĩrĩrĩ mutumia ri ni ari kauhoerereko keho kamuhoererekere gariri gakwenda guthaithwo gakwenda gutindirirwo gakwenda kurio hana atia nake orio aheo mbegu iyo ya kurio hana atia ame incubate kana ameiga thiini wa ucia wanda yake ociari wa meciria kana wa mwiri amecokagia kindu kigima koguo ri maundu mangi mathukagira riri mutumia no igwa ni ekuriact to nawe ni actire wa mutindekania wa muthinikania nawe akona kaundu kwenda kumwira ndukuhota kumwira undu wa keri mutumia ni endaga kwaria na mutumia tekete atiriri kwihokera muthuri wake mawigui make ndina ruo ndina stress ndina kaundu ndenda gukwira nake esiragia the same case niguo fatie gwika koguo he haro cimeraga ihiko-inĩ cia rĩrĩ we ũkoragwo na mathĩna na ndũngĩnjĩra nĩ awĩraga to kũringana nake no nginya ũkorwo he mũndũ wĩraga akariganĩrwo atĩrĩ mũndũrũme no kwĩna thĩna wake atarera nginya ũrĩa matindaga nake o mũthenya koguo ku understand mĩtugo ya mũndũ ya mũthemba wa mũndũrũme na ya mũthemba wa mũndũ wa nja nĩ kũnina mbara nyingĩ atĩ mũthuri angĩingĩra toguo wauga atĩrĩrĩ mũingĩra mũgakira handũ wambe ũkire wĩthuthurie wĩthukie wĩthime wethe solution wĩ wika tondũ we nĩwe njamba noguo niguo uwi we ni wosovaga problems nake mutumia ara expect yoke ogambepa tondu niguo agambaga niguo arekagi maundu nawe ureke tukire partners na nie nigetha ngutwikire nguhorerie hari ingihota hau niho haro nyingi ciumagira to he atumia marakaraga piu mundu cire maundu make anjiraga nie ngire wa bata uriku nyumba eno nie ndi huragirwo thimu ya turige makanja o muthuri wakwa ndari kindu anjiraga onake yukaga kumenya ni ratahitwo nginya menyaga nginya ena mathire ndukena muno hindi aratahagwo na ungirari stress ni oro icio asa twendaga tukorwo thiini wacio tukorwo twi party tondu ithu niguo twendaga mukorwo ndiranyita athuri mekaga atiriri uria endaga niguo eciragia nake mutumia endaga nake mutumia uria endaga niguo eciria mundurume endaga nikio mundurume expectaga mutumia ario ni mutwe na gure ndawa na merie thina ucio thire tare ramwira to nake ariagwo ni mutwe wa meciria wa roni wa mathina kagura ndamwiraga koguo expectation ihana atiriri tumurikanaga na icicio nie ndenda gukuona gicicio-ini giakwa ndi mundurume na wenda kunyona gicicio-ini giaku ndi mutumia itingihoteka tutingihanana tutikahanana then nige gukiwaki ni kwaki no ru nigetha ngiwaki ri turabatara tuthie factory setting na nikio twi haha nigetha twaranirie maundu maya ni tondu maundu maya mothe turaririe turacoka he kindu kimwe no nginya uelewe mundu uria muraikara nake na tariu ngwire kaundu ngugiri we uria muikara na mutumia waku ri miaka muikaranetie nake ri hena maundu aguthomete na agakumenya akamenya ngugi aingiragwo u ungimuingira u ni muranwo nake rucio niwe when you come out here hari ona ithu tuwi tondu ithuĩ tuikara naye mathaa meri no mutumia ucio ri niwe nginya uwi uria ukomaga ka guku tukuwi guku kiria no wakinya kuria ri nduratheka kuu you know uikaraga kuu ugakira nginya ta mundu muikarire we niwe hau agano wandithika muno Amor urahithia rĩera eta mundu turathaka opportunity turawe ndi ukanyona gugu ri gugu ru ndukiragia no waingira no ri wona kagui kathiite na nja uria gacokagia mutingo ru akenete nĩ gũgũtwĩra gĩtũmi athuri aya au no nginya mũtwĩre nginya mũkahana ta mũrĩrwo maurĩrwo ũgakera mũno tũgũkĩra tũrabatara rĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũmenya mũndũ waku aikaraga atĩa na ekwenda gũikara atĩa nĩ tondũ tũngĩtuĩka a kũmenya ũguo haro ici ciothe tũrona mĩciĩ takana tũtikũhota nĩtũkũhota gũciface na ũrĩa Destiny araiga haha rĩ ũndũ ũrĩa ũgũtũma ugakora ru kihiko giki ni gikũrema ri tondu orie kana ni gikuhoteka kari
twaga kurora maundu maya ri kiria giukaga ni kindu gitagwo atiriri emotional distance tukagia na distance so ngugi wi hakuhi haha nani muno no wi kuraya muno tukitiganitie nawe haha but in the real sense manga iwewe America we mutumio uresi horo agasatika mutumio cio we UK wa Korea decisive no tu nawe haha tukagia no do cio emotional balance distance kogwo ri ndi haha ndurecirio horo wakwa ndurajariria no mundu we UK mundu utari wona na maitho mundu mutari mwacemania njira niwe muratheka nake niwe murachati nake no ni ndi haha nduranyona there is distance kogwo ni nginya muraria ke mutire ukumukeria uhoro wa long distance relationship na CMC atu maikara gitanda kimwe but methiini wa long distance relationship tondu riu ungikorwo muikara na mutumia waku na ndukamuhutia oguo ri kwa kumita long distance relationship ni ndu iyo ndukamuhutia that is long distance relationship no mwe hau hakui so you are too close but you are too far very far so emotional distance yori yoka ri ikaga atia ukoraga hena maundu urekaga no ambia kumatiga urakinyaga gwaku ahingurwo murango ri kindu kia mbere ri irakorwo ni kuhangi mutumia waku no kamukisi no ni tondu wa mekaga oguo ikawe ikara bururi uriku muno kwanja arume wakinya ri kindu kia mbere wikaga ri you hug your wife you kiss her no ni tondu wa emotional distance ino yakorwo ho ri riu uraingira kamwe habari uhitukitie oguo kogwo ginya ciana ni to ni ciui ni tondu ciana nicio thomaga maundu ti guciira ni giraga andu ciana ciikaga maundu maria turacira ciike ciana ciikaga maundu maria cirona tugika kogwo ciana ici ri ni ciui baba witu aingira nyumba kindu kia mbere ekaga agaithagia mami witu akamuhimbiria na akamukisi umuthi ingira ahitukite oguo aroka ithuĩ ni ithuara hagi ndana hagi mami ciana ici ikambia kumenya atiriri haha hari na gathina good kwena arume maigagira nyumba aingira nyumba akahagi mutumia na akamukisi ni njikaga oguo angikorwo riri umenya kana tukire wewe wa mbere in fact wewe rufati kwenda kwa gatheti ni ucio tukire ati arume agikuyu ri no maciaraga ciana 10 matari makisi mutumia ikomi emogadi wa 12 you know Julia tiriri kiuri ni atiriri wewe witikitie perfect ndimbo gutikie perfect marriage but kigukira wa kibati uko kihana atia kihiko perfect kira not like perfect kira kuhereirie ni andu acio me hau makoro makimenya gutire kihiko perfect hau neho gwathio gutire kihiko perfect na gutire mundu perfect na gutire muthuri perfect kogwo kiria wareherwo ugiruna woe kio ona ni ukuona ngiega hau nja ona aria muhiki mugiko hiki ucio acio meru hau niega arugamiriri ni me hau muthenya ucio riu kiria twagirwo ni kumenya ati mundu uyu wacagura ungiguma ha ugithiaga haha hangi ndugakinya ni uria wona maire njire koragwo bara ugutura uthiite kogwo ri uyu woire ri no korwo riu ni kwina njuragano cirenda guka uyu niwe tuthondeka ni ta mukungu gutwecuhagira tukwenda na hai handu tukugite hau mbere mukugaga atiriri ati riu tondu ni turakienda nie ndirahaga na ndiraharanire kuhagi ni ndirathomire kuhagi ni ndamenyire guthikiriria mawigwi ma mutumia uyu hey ndandikite nginya Facebook na ngirumwo muno ko ni tuoyaga kaofu tondu warani kaundu utaroi ati kuthikiriria mundu uyu ngugi ni undu muritu muno ati gukathikiriria mundu arakuhe nonsense ni kiurajira we no warani guthikiriria ni wira muritu to be like a woman and it is hard work gutwika mutumia twike ta mundu gutwika logical you know so ni ko ni hakoragwo na kaofu tuheagwo ta thiko igiri na nikio wenda igwa mutumia waku ena mucene na hau ndukamwitire kiarie mucene piu it is very good for them mucene na atumia waigwa muthuri ni athi kuona harambista na kuria kiathiaga kiathi na ku arikoiro agicoke fure no kumuragia yiku mwena ngugi mwena ki mwena kana gotie mubira igugutire TV nguria mwaganu ni kuo kurikoiraga mundu akarefresh akondu kuhota guthie na hau ikiathie kone nyina na ithe ikiathie kone andu acoke ndegũthie biũ mundu ni waku
Tare Kenya benjuge kaundu haha ka korogeka hindi muthuri ye kwaragia gitumi kiria gituma kuge na emotional distance ino ri kana ndukweheranira ki mawendo na ki mawiguini ki ni wona athuri okay the Kenya di hado andu mahikaniria naturally ri uthia na mbere gutura no he kindu kia mutumia giukaga uu riro nyite uu naturally mundurume ni wogucagia na tutie kuhenania na fiu ni muhura maiga mwenda andu tigoka moka ha gatagati muthuri ni wogira mutumia the nature mundurume ni woreha mutumia in your circle akureha in your circle ri wajagia gutuika he kindu wajagia gutuika he kindu enda kwambia gutuika mutumia koguo kire haha koguo muthuri ikaraga maisha make muthuri athia na mbere na gutura ne no mawe ni kirokira arathia kuona mubira Harambee Stars arathia kwirorera makihurwo Arsenal nwanyita uguo ni etagwo boys no mari mwita tondu we muturire wake urathi na mbere u we ni worokire haha koguo ri mutumia ri ni eriragiria muthuri onake oke haha nwanyita koguo bisa ya mbere ya guthuokia kihiko na niguo gukoragwo kuikaine ni muthuri wathire na mbere gutura o uria aturaga tanahikania mutumia aka react na to muthuri ndarehitetie muthuri kuringana nake thiini wake ndari handu areketie mutumia ndacenjetie no mukenu hati undu ucenjie na no hatie na kairitu kageni maunanĩire ritho ari o sawa na haha igana kwa igana no mutumia ni react tondu wene wa experience change muthuri ari haha hake maisha no make nyumba no kono yake wiri arari o niwe nginya woka koguo mutumia no aigira change ni na change ni very uncomfortable koguo mutumia aigira handu arabatara ko adjust amenye yo aikaraga atia maikare ni wanyita uguo muthuri thina mbere na gutura ri mutumia ari react ajia fujo ni arafura ri muthuri aiga gwatiriri kari kindirekire niki ndirahikirie na tondu matieranaga ri thina wa kihiko niki people don't talk andu matieranaga we wakora mutumia afurite auga hiyo nake niki afurira nake wona wa muria kwe hatire uranjuria tondu ramenya uria wekire wageria gwethania atia wekire ri ndui ukarigwa atiri tukwathie gacira gatari na kuria kari we wamenya kuhorera ni ukuhore muthuri akakinyanja eterire mutumia ahorere amukore agismairaga mutumia akaigwa ignored aigwa ne ignore wori nake akarakara makiria nake muthuri akarakara makiria tondu urari aktera kindu atoi na ndirahota kumwira nake ono giko kumwira kumwe atiriri ehe uragi okire utukoe mucerere ndukunjatha wi gwakwa nie nyinuke tha inya na ndie kuiga me oragio ni ukuria ma araingira gwake tha ciga no wetha ha nyumba that is the point koguo haro yambiriria hau yambagia riri tondu mutumia ara expect ucenjie na we ndramenya ni ubatie gucenjia kana na gukiadjust ni getha mo accommodate we uikara wa maisha maku ethiereire tondu riri arume maikaraga one terminal ndidi na mutumia na ni sawa na ni niyo yo na arata nie ngethongire na mbere na maisha makwa nake mutumia haha agwetereire erigirie na rikobo katene turie matu turiane matu twarangie tucire maria ndiraigwa gukwira na wewe na guku na wako goka we munogu na ko mundu ya guthaka nyamå ringi oke macho red na ndaji toro ramwira koguo arageria kwaria muthuri akukaga mutumia enda kwaria uri arerona ni acungire haya tutikirite betukirora nini tu ndondo gatukurikaria andu metagwo Sahara Real Estate marakwira mwaka uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu twina handu tondu wina ciringi 180 wina brought very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Garden Phase 3 oringi andu metagwo Sahara Real Estate marakwira mwaka uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina brought prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens Phase 3 mita 100 kuma ramini ya kurigana shopping ramini na kurigana shopping center kundu kwega muno gwa gwaka na gwa kulima weke muno broti wegurire broti kura mwena wa Kithioko Zahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi mena broti ingi mwena ingi cia 50 by 100 mwena wa Maraka Good Road na thogora ni wa ciringi 595 wagura cash na urihe ciringi 100 deposit na balance urihe na meri 3 oromakiria ni ku book site visit hura thimu 0716 66 44 55 o ringi hura thimu 0716 66 44 55 kana ucere wa ofisi citu kuria mwena wa Kamakis Green Sport Towers 7th floor office number 7F7 o ringi nikia gucokererie nigetha uhote kunyitoro wega
Zahara Real Estate marakwira mwaka uyu ndugathire utari na handu ungita haku wina ciringi 880 wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Garden Phase 3 mita 100 kuma Ramini na kurigania na shopping center kundu kwega muno ungiaka na urime wiheke broti uwigire broti kuri mwena wa Kithioko. Zahara Zuri Gardens Phase 3 urenderio ciringi 880 ningi mena broti ingi cia 50 by 100 mwena wa Maraka Good Road na thogora ni ciringi 595 na wagura cash kana urihe deposit ya ciringi 100 na balance urihe na meri 3 ora makiria kana book site visit uhure na 0716 66 4455 o ringi uhure 0716 66 4455 kana usere waafisi cio me kuna mwena wa Kamakis Green Spot Towers 7th from office number F7 nigetha wigire na mugunda tondu Zahara Real Estate maraguteithiria ukoro ukigira na mugunda na ni wega wihike ni wega ngurikenie turenda kwamba wikirwo hanini tu na ngagucokeria ngatho cia manyamo tondu twani tamwe na ithue andu metagwo Daddy Miras. Thank you so much Mr. Kariuki and Mrs. Kariuki ni ukoro mugiturira twambe twikirwo hanini tu ni tugucokereria tuthie na mbere. Kameme TV. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha wigwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227 hash. Zahara Real Estate marakwira mwako uyu ndugathire utari na handu ungita haku tondu wina ciringi 180 cash wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens Phase 3 iria cia mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire broti Kithioko Zahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihio kahora kahora. Ningi mena broti ingi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hora 0716664455 na noshera wa vicine Kamakis Green Spot Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate turiehokeku. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira skize tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skize tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutuika mutongoria wa bũrũri kumana na uige wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma president atatũ harĩ ma president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi.
sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tucokagia ngatho cia mwanya muno, ningwiraga ni wega ni tondu wa gwitikira guthii na mbere gukorwo gitwana hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Ni cokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu uhoro ucio kwina ndogi maraiga kwibanga iko top sana. Thank you very much. Ira murathi na mbeko etagwo Miss Jadan Kabete Barracks tukorok kabisa. Thank you so much Major Dan kuma mwena wa Kabete Barracks. Thank you so much, asante sana. Murutako Njeri wa Gathuri ni raturira muno tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Thuita wa Ngui-Mwini ngugwetire haha uguo nerothe marathi na mbeko magitwira tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ni njuri muno hota ni magukumatambura muri nyothe, no ni njokagia ngatho cia mwanya muno mwitikagira ukorwo mugitwirora. Ni ngugwete tondu metagwo Daddy Miras Wangari wa Githeri na muthuri wake ugitwo Kariuki, na ari othe maratwirira muno gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu na muthii na mbeko magituona. Ni njuri na ni ringi muno maramutuma ngeithi. Wewe mundu gutumite Kinyash ndina mundu uratwo Freddy wa kuria Royal Max Kiambu Road, na hena pastor uretwo Pastor Benjamin ekuria Maragwa kundu gwetwo Maragwa, na kwina Roba kuma Kimende, ni aingi mokite guka na magithii na mbere na gukiingira. Ndagitari wi nao nao he uretwo Lucy Mwariri aruga wathie kuria na Ikuru mwena tata wa murio mwitie thufu na thufu mwingi muno kuu. Kuna mundu uretwo Jeremia Mwangi na ingi Suzani Alice Mwaniki kiama gitagwo United kia Gitengera, acio the a John Tin matwirorera muno na yo mugito wa Ngari na Njugu na Memeru turona kuraihu muno. Grace tuki dawe Bedi wanyo ikeri arauga ngogeithie muno ni muthurite kurugama MCA kuria Kakamega wika gatagati ka Baruhia. Ni mundu wi urube muingi muno arauga ni turanegenda muno na tugeithike na muno muno ngugeithie we. Na hena Jeni wa kuma Ruiru nake ni ageithania kuma Ruiru Kimbo auga me tuned kwibanga ni weratigia good ona to na mundu wako aranjira ni ndakwirorera your baby doll Dr. Love. Wow kimya mutigazi ni visa ndira muthia wa mundu akimwirorera ni ugeragia guikara na mundu uyu ni ugeragia twambire tu no kwaragia tugithie breaking ni Grace ndi kwaragia ni kwarĩtie ni biwangi hia kogwo njuri haya tuyuria atiriri then ni ribatie kuona kiko gyaku kia ICU kumenya ni kihuro ku horo giki ni giki kirorete mathiko na maana mathiko ma ni mathikane ni matana thikaro ni mathikanirwo ona india menyire magithikanwo kindu kia mbere ri na nigetha tutigakinye hau ri tondu muno no twende sayo kinya hau ri kwenda kuga atiriri andu matige kugia na mung'eng'ano kihiko-ini. Muthuri eka kaundu we mutumia tiga guthondeka ni ekumenyaga uria areka tondu guo niguo atumia ingi maciumaga na nie nyenda kwariria atumia tondu nyonaga tariri ta thina uyu ungiaga gutamba kwa atumia no mohigire haha tondu nie tini mwandiki wa kirikaniro kiria kiugaga atiriri mutumia mugi akaga moko make maiya akamucie wake na moko make no uria kirimu akautharia na moko make kiumbe. Mandiko nimo mandikitwo
Ubakauga ũguo na mũndũ ũrĩa wandĩkĩte etagwo Thirimani. Nĩwe Sulaimani. Ndio Thirimani. Tũrakĩria Gĩkũyũ. Sulaimani no wandĩkire ũhoro ũcio arĩ mũndũrũme. Na rĩ mũgĩ na maũndũ maingĩ nĩkĩo andĩkire mabuku andũ mathikagĩrĩria. Rĩarĩ ũguo nĩ tondũ Agĩkũyũ aingĩ nĩ mathomagĩrĩra Biblia. Na mũtumia mũgĩ ũrĩa ekaga rĩ, etiwe wokire ta ũrĩa ndauga nĩwe waingĩrire gũkũ na ũkĩhikĩra mũndũ ũyũ. Handũ ha gũka na listi ya matanya. Ikara thĩ na karatathi empty wandĩke. Mathiĩ gũthoma. Gũthoma mũndũ ũyũ tondũ tarĩ ũngĩrona ona thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni rĩ. Mũtumia nĩ wakorire mũthuri gũkũ. Mũthuri ikarangĩte kuo. Oĩ nyamũ ciothe na marĩtwa macio. Ũguo he ũndũ nyambe njuge ũguo he ũndũ mũndũrũme oĩ mutumia arabatara kumenya haha oka kwĩ mũndũ na disadvantage tuko twinayo ri hindi yo mũndũ ũcio aikaraga kũu garden nĩ nyamũ ciarĩ gũtia na hiki irio ici kwĩ na hiki ũgĩũka wangora mũgũnda-inĩ wa Eden kwĩ na hiki awe na ki ũguo to nyamũ cika kwĩ na hiki makohiana tawe ona angĩega gũgũkĩra kauga atĩrĩrĩ kwa mũtumia no ahote atĩrĩrĩ tia gũka na list ya maũndũ marĩa ũratarajia especially ithuĩ athomo twathire kĩrathi nĩ twĩkĩre empowered na gĩthomo tuyoka tugikinya handu tugiciria no tutuike ota utikoragwo na equality muthuri akigira maguru iguru nayo kaigirira igauga atiriri ikarage wambe uthome mundu waku mundu wa mukora hana tondu akambie kumuthomera kihiko-ini ona mugibanga kuhika thikagiriria niyo ndikuyaga thimu we ndimitigire gichanji twamia ndumagire Arsenal na ndimekorwo ana Man U nyita undu ucio wika muthuri waku niendete mubira aiko muthuri waku ni maragaraga na thuri rege akainuka nungite ta muthuri na kuinuka ta muthuri onungite tithi na sara ni batara gutuka tuke uguo ndio ndanukaga thuri kuria tumia kana mwana waku kinyazi ndangimenya gatagati ka nyina na ithe manuka gondu gutira koguo ri aiko ku ni thia wau agoka hana nderu reke ngwire no wauga ndonukaga muthuri ndonyuaga kamwe mũrũ ithe witũ Ndaigura komedi ari mwa kiuga ati ndiratheka muno ĩno thirikari gũtũma twambie kũnyua njohi tago warigia ũngĩathio tekwenda warigia igaga ati rĩu ndirera kani kwambie kũnyua njohi ĩyo ĩna solution nĩ kuona ũrĩa kuona rĩu koguo rĩ aiko mũthuri waku nĩ ũrakora biũ mama biũ wahikirio nĩ mũndũrũme na nĩ ũĩ biũ nĩ anyua njohi tia kwĩriragĩria ainoke thinacara tondũ nĩ ũkwĩriragĩria nĩ ũkũhurũkanga ni ũgũtũranga koguo mũthome menya atĩrĩ mũndũ wendete atĩa wahikio no ni menya wahikio no no nĩ ũkuoya kahinda kanini mũno kũmũrani no menya ũrĩa endaga akoingĩra akamba agakira ndagĩka 10 ũguo agacoka aikaranga rĩu akanjia kũhingũka tia kũmũtũngia ndeto mũrango-inĩ nĩ ũkũmũthima nĩ ũkũmũhoria mũthome nĩgetha rĩrĩ ũngĩona hena kawathe ũngĩenda kwa address rĩ rĩu mũikarie thĩ na wethe mahinda ũgĩ wa ũtumia nĩ ũthomithanagio na nĩ ũgĩ wa Ngai wĩ thĩinĩ wa mũtumia na nĩ ũthomithanagio bado koguo nĩ wega gũcaria ũgĩ no menyo nĩgetha ũhote kũmenya atĩrĩ gwĩ package ta mũtumia ũrĩa atumia mathiaga totene nginya andũ mathiaga kinya ngoni rĩ nĩ igua mũtumia nero mũirĩtu abatie gwĩka ũũ nĩgetha atuĩke mũtumia mwega rĩ wĩtagwo wife material ũroiga husband material ũkorwo wife material koguo ĩyo nĩwe bataraga gũbangwo koguo mũtumia nĩ arabatara kũmenya atĩrĩ ingĩthoma mũthuri wakwa nyone haha ndendete rĩ na niĩ ndĩraigua ndĩrahinyĩrĩrĩka rĩ gwetha kanya karĩa mũhoreru ndĩmwĩre he ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra atumia na nĩ mũkũnikocoa athuri arĩa me haha atatũ muonire mũnyũmbanĩre nĩ sawa mũndũrũme rĩ angĩrũgĩrĩrwo na correction ũgerie kũmũkocoa ĩyo hana ta nginya wĩna authority na kĩambataga igũrũ akearĩrĩria yes ego yake na ndaima na ũru ona no akũigue kũringana na mugĩre ũrauga koguo kĩambĩrĩria haha ũtanakinya harĩa kĩanda rĩ na rĩko mũtumia no agĩe na ũgĩ wa rĩrĩ wakwaria na mũthuri ũyũ thoma ũmenye nĩ kũndigania ndiganagia kana nĩkĩ he hĩndĩ athuri matagũraga ndeto ona he athuri mahana atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩambĩrĩria nĩ okaga kauga niĩ ndatinda na ang'ania twatinda na ang'ania tweka rũciũ akerwo ndũgũkĩinũka twauma na ang'ania ndĩrakũheire gĩboko gĩa kũhũra ũmenye kuma hĩndĩ ĩyo tondũ rĩragwo ciathira huru koguo nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ nĩ ndacogothire he ũndũ ndokire na kamwĩtĩo kana ngĩhe tarĩ na ka authority tondũ reke ndĩmwĩre mũtumia yake athwo nĩ Biblia enyihie rĩ nĩamenya ndangĩnyihia niĩ atakĩrĩ na rĩũmba rĩa kwĩnyihia mũtumia angĩona ka chance ũgwa gũtuĩka ũũ
ugukienda na ni wigua wega koguo ri ni urabatara kumenya we mutumia pati yaku ya wathani ni kwinyihia na gike mutumia anginyihia mundu me akomaga the furati ogeraga iguru na ni moe kuhuruka haria magweterere othamake tona ni matwendete no riri ungiambarara na funjo uhane ta wina wathani wenda kurehe muci uyu ni ukuharurukio ni mona ni uga to point we mutumia na ndi muthuri ndaigwa ni legit no ndinda gukonfamira ni woranjirire kama ndege kathutha wa wiki igiri ni ndigecire ni ndauga ndathana koguo ri ugi wa mutumia ri ni go package report na rera riria riagirire iyo yagwo wega na muthu tonginya kwira ni igwa my sister tonginya muthu kwira ni ndaigwa ni ndigocoka goka utuko muno we tigana na uhoro ucio muhe thiko ithatu cia gwiprove ndanaigwa ya kana ni akwanjia uka pole pole tondu ni igwa ndarahurwo ni mundu no hindi ciothe waruta haro yo ndithiraga na muico ni worigagiririo kiumia ni haro iyo just be a woman just be a feminine kwa mundu ucio wanja wiho urandekezeka koguo ri handu hathiaga atia ungitura mugucanagia o mugucanagia andikwenda kweheria horo wa riri ati ni kuri athuri bado makona mitugo itaretikirika ni mutumia no konaga biu muthuri ucio wakona haria kuri uguo ahikirie last week na ninge next week ni aretanaga mbembu akiraga muire tu ndahikanitie ndio ikora thunia ome mitugo itamenyeka kana nginya gukwe no iri ati ndurahikanirie no wiraga muhiki nduri mutumia mutumia waku akoya ringi thimu to mutumia ni mari muhangainga wa kugira thimu niki kiuru no ui akoya eni na kurigwo niki utararira tono ni omisete crying ukoya thimu gamigerera ukona maheni meritwo muhiki meritwo uyu ukamagura cash ukaigira ha ukaje kuga nduona ta ndi mutumia waku ona wiraga ndu nyendete atati ona wiraga ndu nyendete ona ugaga ndire mwega uhoro ucio ti waku wathoma ndeto ciene message itakiuma yaku message ni ya mundu kuhenagio wagura maheni werehe meni maku na weteki uguo nigo muthuri waku akuonaga ikondo no ya message iyo ungeikarire na thayo tondu arakwirite uguo ndakwirire we mutongi ndakwirire ndakuhikitie ndakwirire mau mothe koguo ri nani kwa mutumia no akinye gite giake ikarire toguo njikarire tondu igwecia gikio na ingiukiriria Kenya no ikarire giki ni giakwa nake mutumia ikarire gite giake kia mutumia atige mihahe ya guthi gwetherera nigetha tutigakinya ICU no tugukinya ICU reke angibange macangira tondu ICU no turirigiriria tondu kihiko giathira no nginya tumenye turimenyaga ati undu ungitumaga ugutuma urore ukona riu ni tukinyire ICU ri ni kindu gitagwo withdrawal ugakora atiriri muthuri uyu hena maundu arekaga all of a sudden ni atiga kumeka withdraw yake ni wego substance tondu withdraw ni maita mere nego to ndari gona ni kai ni wa kwibanga twike ha ni withdraw nyingi singe apply kiko ile kera a method of family planning ni ndari ya withdraw ya withdraw ya gutiga maundu uramenyere gwikaga wakora riri muthuri uyu ri hena kindu gitagwo family culture kuma ria mwahikanirie ri we wa blokire weekend ciaku ona andu anyu ni makorwo moya tiriri ni weekend ngoko na family yakwa tukona family yakwa then all of a sudden ri no wambia ku withdraw ndurenda guthii na family yaku riu we urenda guikara kamuturire korehitha ndurenda kuonekana na mundu waku uratura wo murekanagia kuria nyeri-ini cia ukinyaniria riu ona ni uratigire no na iria ciothe irari kuo ri uracidiriti ciothe utire biza ironekana yake kuu koguo no ambia ku withdraw maundu urekaga no atiga uratiritaga mutumia waku tondu fulani ukamwira atiriri Wednesday ri twamenyerire tukiumira wira ri turigeragira Java tukanywa kahua tukainukania no ambia ku withdraw no atiga na nduratiga ni tondu ati ni we busy no hena how ndungikoro na mutumia ne ku understand akaigatiriri by the way ri muthuri wakwa akoretwo ari very busy koguo ri mathaa maya turathia gucemania haria Java tukiinuka ri ndaronekana ni tondu riu ri ngugiri ni mutumia na gweterera ume kameme thaa thita cio tukwe muthimu ngiki Java koguo hatiri na gitumi kingirugamio gituike atiriri nda withdraw ni tondu mathaa makwa ni message ma wira asa no ni kaundu urahana tari riu ni kaundu urenda gwika wihithite na hau uguo so withdraw ni kindu kimwe gigutuma mundu akona haria riu turi tutire handu hega muthuri aramenyerete muico wa mweri wa kinya ni aheana mbeca nginya cia shopping all of a sudden ri ari gati mwibangei ndiona andu thiaga wira na ni culture ukoretwo uri nayo ati muico wa mweri ukinyaga ukanengera mutumia mbeca kana we kuria thuri mathiraga supermarket akoya gikari kire kinene
akayuria indo hau agatisto haya mutumia akindo batatu ni gitwe kinjikariria ndugamiriria andu othe ni andu ingi muno tondu ati mutumia atumeneka gwake no niwe kuri mateka ati wikarite ureteria mutumia thimbo kanjua kahua ugika atia agotai na kahua muci now you see turario horo wa riri bataro ithe tu school fees turario horo wa riri kindu gitagwo mitugo wari nayo ino ni mitugo koretwo we mutathia kahua ri thi na mbere kana mutire mwathie ri urauga atiriri mwe sawa no ni uyu ri ni kaundu tumenyerete gwika ati oro wiki tucemanagia Wednesday guthie kunywa kahua all of a sudden ndronekana na ona wahurirwo thimu ri nduranyita niki gia cenjia niki gia tuma ucenjie so akora mundu ni ambia gwika atia ni ambia kuithdraw ri turaria nginya horo wa riri mwakinya nginya nyumba gitanda ri maita mari matano ri muthuri uyu nginya mugunda wa Edeni ri ndenda kumenya utari atia maita mari matano ni 1.2 muthuri uyu no orokaga ena miaki libido ikuri iguru ukarigwa atiriri libido yake ri ndagikurire asa na ira atia arakorire na mama nikuweherera withdraw niki giatuma a withdraw maundu maya mamwe ni muturaiga atiriri ma ni mokororoga kuona yigi kihiko itiri handu hega turorete ICU na ni horu hau turaiga atiriri ni twaguo ni tuikare thi turani atiriri na tafadhali no gukira thuri mataragiri no kwina thuri maki atumia manyarikira makanjira atiriri riu wakwa ndaragirio nderagwo na ndoragio cio na ndoragio asa reke nguire gutire muthuri utaragirio ndukanahenio kindu kiria gikaga ni atiriri mutumia we uraheria muthuri ri uramwariria na njira iriku back message yaku ri urame package hana atia ni tondu nginya ukiaheria mundu ri mundu ni aroraga environment umuthiri mweri 10 ndina roni niguo ambia kuheaga ngano cianaku nguguthikiria thaa cigana ngwiciria uhoro wa roni rwakwa kana ni ngano rae ndaigua tari ngano cia marimu na hiti koguo nginya ni gutho ugathoma nginya mudi ya mundu ugahe nondu muthuri waku toni muikanitie nake ri he nondu akuingira nyumba kona uyu ureke tu ndimuhiuhirie irio ndimunengere ati mathaa makumuhe maundu maingi matuhu gutire muthuri utaragirio na ungienda kumenya utiri utaragirio maima na gukunja macamania na tuire tutu maigaga ati mathie kure mathie na kuja already ni ko maugagiriria muno ni tondu ona tuhiki tutu twina gukunja ri kwina ngemi ni imagine atiri mutumia ringi wa kanitha ritwa ati angania kuigirwa bedova akaba kugama meta dog style ogwo ne ngui niyo kaje ta ngui takasaba tugo opinion yaku mbere ya tuthiete hau to ndiko ba kugeria iria ekwaritie muthuri uria Dr. Love ya withdraw no ni ngumiuga kumwo eko ni uraumana kana ni uraumwo iyo parameta ICU ko mundu atari murwaru umwo kana ni uraumana ati urahutio guo karuga na thina hau kihiko kiu ni guthi kirathi na kiu niho ngunyitire nere yakwa nguga atiriri guthama aiko ni mwenje guthama kuri andu tuikara kanyumba kamwe aiko mundu ucio ni athama na ikara gitiini red flag kana mwakirora nai maguru na kuria nirona andu makomaga uguo maguru na kuria ni yani mauti mundu ndakuhutia uri ungi kana thama rumu nene athi gitanda kiu kingi kiu kihiko ni guthi kirathi hajagia kumanwo igacoka igathi muheranire dika ni kuhamu kuhaka no mugwita no kiu kihiko no kihoeirwo ni githiru kiu gitiri undu ha ndio kani mwirega kuona video a very disturbing video ya muthuri urahura mutumia wake ciana ciake cio nonire ramuhura ngia matumbi iyo sijaona how is that what is the comment about it like njua nyambie na kuga atiriri it is shame ni undu wa thoni muthuri mugima ukioya guoko ukagutha mutumia especially mbere wa ciana ciaku ciana muciarite na mutumia ucio it is very wrong, it is shame ni thoni ona ni uhoro taguo ni no Paulo andika kirikaniro akaiga hena maundu mamwe nginya matagurwo ni kugwetwo ni maundu ta macio hena maundu matagurwo ni kugwetwo maundu ta macio ni undu wa thoni na njuya atiriri haha
ni tondu ni tugire gutiri kihiko perfect orona kimwe ona giki kia muthuri u uretwo Dr. Love ati ni ndagitari wa wendo ri no kiri na issues gutiri na kihiko gitari na issues ciothe but hindiria mwagia na issues ni wega mukamenyaga atiriri giki ino ni issue yakwa na mutumia wakwa ndekei tutikaingiririe ciana issue citu ugikorwo ni muri na gathina na mutumia please thie na hau mwaririe na hau mutige kuonia ciana mathina manyu. Excuse me teacher neguo he izabe turuti horo yo riri ni he undu mwenyendete na mundu ni ari flavor yake ni nyenda kumenya atiriri tondu ni maikarite o thiku o mieri o miaka makinyire haha oire nginya matumbe na kahiu akihura mutumia tondu amuhurite last week ona tie wengi niki giatire niki kia mutindikire agikinya hau tondu ririka tutihanaine capacity ya hold issues na anger management tutiganaine level no nyende kumenya atiriri ni external forces cia najai ni mirigo ya muturire kana ni misunderstanding ciao cia kinyanirie hau ni gauga atiriri ona tukiugaga gutibatie ni magutibatie no niki gikinyagia mundu hau hatabatie tondu hatibatie no ni hwari tondu ona uyu muhuro no nginya amenyeke weri contribution yake numerical that is my question na ikyo ndiko tana bakuga tondu gutie mundu toy gutibatie no ni toy uria atiriri ni haturakinyania in marriage tondu twacio ikasi no maumirire tukiona king'ang'a-ini he angi mamwira na ngudi cia maitho mahurangitwo ukenda kumenya ungiakora kauga aranyiteire kahiu maumirira ni mo tumenyaga no kihumo tutienjagira na njuge unde mutumia maita maingi mutumia ni iguagwo na ihenya tondu cieko cia mundurume ni cionekaga no ciego cia mutumia itingikoroba kuri cioneke ni kiaretete mundurume uyu kana ni kiaramwirite kana aramutindite ihinda riganya atia aikamukinyia gukira aremwo ni gwe control eke maundu macio tondu arekete uguo ira na iyo kari kikia munyito muthi ni wega kwenjagira kihumo mbere ya tuete maumirira na ni gauga atiriri turi undu muthuri uyu gauga atiriri withdraw mundu no akinye handu adie gucoka na thutha mutumia aramukagira muthuri aroka akamuthambia maguru akamumassage maguru magaika hau makaria story no rimwe nendia guikeirio agacitire na akeherera niki gia provoke utana twacira wate haha ni hathira ri nie nyendaga twambe tuthie gutua cira hangigia forum noguo wauga wega uguo no gutie muthuri utangiaririo wauga very well tondu kuraringana wa mwambiriria atia na wa muri atia kana wa mwira atia tondu ndigwiciria mundu no okire except ako muthuri uyu ri ni eciria kugia na mubango wa kando na hauja andarahota ku manage nyongo ici cieri ndarahota uria ngika anyite guku na akenie guku uria arekaga kahua ni marathiaga no riu ri ikeno ciana haria ni cingaingihire ni araremwo ni kuririkana nginya kwina gukwa twara na kahua ni atengerire kuria muno hau naho hathiaga ate wewe mutumia ri ni ubatie kumuria o taguo wauga uria muthuru waku na njira ya gugi ndiranotia atiriri Wednesday tutiathire kahua ona ningi no tutinathi kahua thikiriria mutumia guteithie thikiriria anja iria muthuru ucio gukuhe muthuri genuine wena stress cia muthemba kana he kaundu wa mwikire egukwira openly atari na fujo mundu ugite na kanyama kena haria anja ekwamba mbururuke agokirie kaide mwana ti utindara ciuria icio ithona tuohie watho wa mundurume deny and if number 1 and 2 and 3 is not working repeat it again deny again acceptability and not acceptability ni moiga wadada koguo weri we mutumia ri ubati gweko ni makinya ndira gutwara my sister wari araisi ena mwambururuko na ni ajia guko blame to maundu rathikiri kaigwa tutire na mai eta maya does not hold any water horeria mo sene ndukambururukani nake Obama itho na ndukarie ringi menya atiriri hau arathire araroga ri aikonda arakurehera ugaga kwira ni hariri hatihari ndio gucoka hunduke no athi na mbere yako igwa kill me tiguo ni kill me andura me kill wendo kilagwo you don't die you don't die you are immortal you are not choked you can be choked do it anaga daddy kill me wendo hotaga ukiragwo uguo warikio kauga humbira baji mutumia wa mathaziro ria kiga kill me agebatie mathaziro ni de motoe
Kakiohagwo hagitamba kiu. Endo kiu. Ati karo ati othie orabita ndogi. Na helicopter. Kwaja okainama. Konyina mwenyewe. Ndio tu ndugana cia Ngai. Ni missionary. Missionary. Ndio wagikwandikira one time. One time. Ona ni half time. Uko guori. Ndugana cia Ngai. Chokira kore horo ria mwega. Tomo kagero tole missionaries. Ndire do wajira troena kuna troena. Kirigano kiraturo tutia maitu na iguru. Kana kuinamirira muhiana ndore na nathi. Oni na mugongo. Ciara ciana ithatu. Uningenda kunyuna mugongo mara ithaitu. Ni ukuneka. Atha isi ni kunana. Tagweta kaundu ngwenda kuga horo wa haro. Horo wa haro icio. Maundu meri ngwenda kugweta. Omwe ni nona kwa atumia aingi aria monire haro ikirwo kwao magikura macietagia na system. Kaingĩ nĩ moka ũgoka kũhikio nĩ andũ makamahũra. Yaingĩrire system-inĩ yao maka-attract andũ. No na atahũrĩtwo akona to mũmenete. Akona to mũmenete. Gĩa kerĩ, atumia othe mamenye atĩ arũme nĩ marĩ mwena ũngĩ wa beast. Thank you. No hiane nyamũ rĩmwe. Nĩ gũikarania nacio maita maingĩ. Kũrĩa mũgũnda ũrĩa wa Eden. Koguo niĩ he mũndũ ndonire aragũthoria ũngĩ na aramũgũtha ũguo na kamũtĩ ũguo atĩ we ndũngĩhũra. Ukuringwo tondu menya kwina andu onao irritati eni oh yes many ati umuguthaga ikofi he ungi aguthire ati ni amukora ba mugutha ikofi ahurirwo akiohwo ngambucu ici na waya ati umuguthe tondu amukora akinyuna ni muri akanitha aguthirwo we ndoga provoke mundu meni ari mwena ungi muru na gutire mundu tagituka violence na ni uru gutuika violent ona nyamu ngihingirwo ri katutoronire ndionaga internet mutumia ungi rathaka na whale. Did you see it? Another devastating thing at arathakaga nayo agathaka nayo uguo na they have been friends ngwisia iratuika irritated ni ramuraga nyamu ne nyamu na ici nicio ici no menyatiriri let's discuss this whatever he is saying is very true kwina riri kwina atumia ngi provocative mundu nginya urakwira we kihigi kigutu ndungijika because kwina riri ena ka freedom women are misusing na tiothe ti andu othe ti atumia othe to niramenya kwina matho magitie kana kina kwandira gwa kiriuri gutu uratangita muthuri uyu nigetha amutindike nake uyu defense iri nayo tondu ndaumirira auge na guku barabara ni haro na ona kongeti gubanga ni gwikora pressure ni yaingiha muno waigua no wikirie ngudi no ni nature wa mbere nature ya mundurume ni kwi defend na nikio mundurume ugikora ri ona ugikarara iwe mutumia twana na muthuru waku ukaingira mukawa ri wewe mutumia itu ingiraga turorete giti kiria gi vacant we don't care no we guku mundurume ingira ikia maitho ni anana tondu security ya mundurume ni very important koguo the moment wa muonio nawe hari uramukinyia ni uramuonia ti mundu kuri ni egugupuruvira ni mundu tondu mundurume obito e wa gutamburo no ngimuonia to uramuguthia he kindu kiamburuka thiini wake ana guyukinyia handu hatari hega thikiria gaka my husband has been a cheater for long but when I caught him he told me wewe ndiye napenda sio wengine nikwambia ukweli I'm very confused with this marriage tumekuwa kwa doa 9 years riu cio tukumteithia atia niguo ndetekie muthuri gwa ramwira arume magithia na andu nginya matoiritwa ugitukana na mundu karigwo atiriri aga ni kwari undu karora thutha karigwo ukarigwo ono cio ni twari hamwe uthiete mathiko na kuu kwanyu warora ukarora anga ucio ni hari na ona nduririkanaga no riu uyu erwo uguo matitikagia ithuĩ rimwe ni gwikora tuhuragwo mutego ugekora ni uguire na nduramenya rimwe mundu akihitagia tekwenda ringi ndukwendaga rege ni ukwerereirwo wakwerereirwo rimwe ugekora riu ukarigwo karangu ata mwana ni natero ni doctor igate tumoka igate karangu ata mwana hari tofauti ya riri ni hari tofauti dira ko kuate na gikuyu no ni hari tofauti ya sex na kindu gitagwo intimacy intimacy ihanikaga kuri mundu wendete but sex no wike na mundu o wothe na ici ngugi no tumia o haruke haha na weka iritu tugeitha twira tugane kugeithania kei uri okuo ngai twaku ngereire gwakwa no kwega gutira roho ngeithikarai haraiha mwekari ni
ndiramenya na Gĩkũngũ ici tũfanisha atia nĩ sex but intimacy nĩ mũndũ wendete mũndũ wendete ndũngĩtuĩka intimate sex ũramĩta nĩ kũharũkania gwa ciĩga cianyu no intimacy nĩ kũharũkania kwa ngoro bas that is it thank you mamĩtarĩria wega mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩno aroka na agakwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ aroka akera mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ we niwe nyendete in other words mũthuri ũyũ araiga atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yakwa we thĩinĩ wa ngoro yakwa niwe kĩaga na kĩndũ kĩu twĩtaga intimacy aya angĩ ni sex and tugaga atĩrĩrĩ sex requires a horny person just that sex requires someone who is horny but intimacy ate kuharukana gwa ciĩga gũbataraga mũndũ ũkĩtie nĩguo turauga nĩyo tureta sex no intimacy ĩhoreru intimacy ĩbataraga andũ mayũkanĩte Grace tugane let us not be tutige hingo ciothe gũikara ikuya hypocrites it is good to tell these people the reality that mũndũrũme ndakomaga na mũndũ nĩ tondũ nĩ amwendete most of the time akomaga nĩ tondũ hena pressure arenda kũ release thĩinĩ wa mũtũrĩre na hau nĩho women mamĩste na we nĩ ũmĩambĩrĩrie ũiga atĩrĩrĩ we need to understand mũndũrũme ombĩtwo atĩa mũtumia yoka gũkoma na mũndũrũme nĩ amwendete nĩ arehe emotions ici ciake no niĩ no kũgeithania tũkũgeithanagia didn't have anything nake nĩ akuo ũhoro ũcio no nake mũtumia arajua kwĩna mũndũ wĩ hara rĩngĩ thiĩ kũgeithia mũirĩtu ũrĩa ndoka ũngeithie thikĩrĩrie kwĩna mũndũ ndakarire harĩa atĩretagĩra ndĩmũhikie na rĩngĩ twageithanagia I was not there nĩarĩ itherũ Sabido nĩ indire ũraiguire atĩa nĩguo tũiguaga wega ũraiguire atĩa kĩ ũkĩrĩ wega ũmũhe ũndũ ũmwe Ngai akombĩte mũndũrũme mũndũrũme wothe rĩa kinyaga mũndũrũme rĩa kinyaga mũndũrũme arakinyire ũira wa gũkinya gwake kana gwĩkero na ũira wa gũkinya gwake we wĩ mũtumia wĩ naguo ũrorĩrĩria mũtumia no angĩkinya na ndũmenye no rĩu kĩrĩa makoma gĩkarĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwa farm mũndũ ũyũ nĩkĩo arageria kũria atĩrĩ nĩ amenya no aigua wega in fact ona mũndũ ũyũ agwo nĩ gũkorwo akĩũria rĩ nĩ mũndũrũme nake rĩ tondũ rĩu natumia nao rĩmwe rĩ ona rĩmwe nĩ metuaga nĩ makinyire na matikinyĩte wetuaga tu nĩgetha ũtũhe hinya ma please thina mbere mwana wa ithe witũ no nao rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmamenyaga nĩ mendete ga security ona ũcio ara confuse nĩ kwĩrwo no ngwendete nĩ mendete tugo tũu ona ũngĩkorwo ndĩmwendete tũre mwendete tugo tũu nĩ tũmoraga mũno na arũme itherũ rĩu mũtige kwĩra mũndũ nĩ akwendete aya hikia na nja ndari oro wa mũtumia ũyũ ũyũ wĩ nyũmba rĩ ũyũ mũhikie rĩ nĩ ũkwenda kũnjĩra niĩ kũringana na njĩtĩkĩte good wife niĩ kũringana kwa kina ndoa niĩ kũringana na njĩtĩkĩtie na nĩguo njĩraga atumia na monikoco yo mũthĩ ndikamahenagia akorwo nĩ maheni ndĩmeraga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio agĩgacagũra atua itua rĩa kũrũgama kana nĩ kwao nyũmba kana nĩ kĩng'ang'a-inĩ kana nĩ arata agũtue wake akũrehe haha atige aya angĩ othe tondũ kũrarĩ nao akwa atuĩte nĩwe mũgũtũrania nake tene na tene na kĩndũ kĩu gĩticenjagia na wendo thank you nĩguo ngwendaga mũnikocoe tondũ niĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ndacenjagia no mũtindĩkire mũno na maũndũ ona atumia nĩo macenjagia by the way ona tarũ thaa ici tugire our rules to deny ona ĩkorwo rĩngĩ mũthuri ũcio no amũnyitara message no aregaga gũtira harĩ ũhoro ũcio na njũrie kĩũria kũrega kũu rĩ nĩ mathara ũĩ kana nĩ kũgitĩra ngoro ĩno rĩrĩ wa mbere nĩ atĩrĩ you want to reaffirm exactly ũragitĩra ngoro ĩno nowe uramakanikie afu ningire ogura you are saying it very well you know turimo discussion message mutondekagirwo haha twira gwatiri hihi muthuri wakwa ni andi no ri ni inukaga gwaku kai kuinuka gwaku ri ayo ni njira ya ukuonia atia ni na wage kuinuka ndo na ga kuinuka ndo ndungi mwika no ri ujorie ri hena muthuri njoi woire ona ndoire mirigo tondu woire o ngari akirurumia na nguirie kirire akiumaga na agithie niki ni maiga mena icio aimagara neka atia no ni ageretie kwaga guthie no riu ri hena uyu uranegenera ndio kathainya ani rehire uyu utari urathie kora fiu na maguru ri
nĩ kuga atĩrĩrĩ there is hope. Yes. No mũikare thĩ na mwarie. Exactly. Tondũ rĩu rĩ ũyũ thire rĩ ona kũmũruta kũto nginya ndanakwĩra nĩ kwa thire. Bateithia atĩrĩrĩ just bateithia mere atĩrĩrĩ. 99.9005 ya men the 0005 decimals because na turego guoniga tutikana horo tukigane twa confirm ile fio exactly bado manete ne 100% arubeigire bombanaga we igana le ihoru ndere ihoru ndienda kwa tigoro kinyazi ndo ona ri na wira wake boigani ona akadegweta ni wena ile kwemenya nini ni mundu maigaga meandetere no mane ati no gatumia no makinye handu metikire atiriri o niguo rume mahana riu akaroraga ma levels yagithie muno akiuga no kugithiaga ri ni ugithire muno uguo no ti ati ndikana kuone ndikana igwe hindi hori we hawe mutumia ndukenda kuigwa no utoraga thimu-ini nigetha uigwe ndikenda kuona no utoraga thimu-ini nigetha wone wacoka wona yoragia atiriri athuri aya nigetha tuthie igoti-ini ri twethaga evidence ni wanyitire kia hinya evidence iha nguo ici indo ici yani kaundu karia kangi uga kumagaria ithitanga riri mutumia mwenzangu uhangaga thimu ya muthuri ugietha evidence ya igoti ririku igoti riu wina ma wa Kinya cira watuo ni ukawitikira tondu cira ukihana atiriri muthuri wakwa ni akoretwo na hiki na ndangitiga ndikomwenda wina ma wina hinya wa kumagara thimu ma child support naki exactly ona tiga uguo ndutire ndugithire kuraihu ni ekuhota kuma guku tutirutie hau atakia tumige mhota guthie na ni aturi ariraga munyariranaga no manatira ngima nyumba iyo andarahota guthie so tugitige gwetha kiria kiratumorire guku tuhinge mirango utige kurira tondu muthuri uyu ri ndarakurehera haro ni woramigira thimu ona ndakuragia we ona ndakuonagia ni woragira thimu-ini ni worathikiriria andu makuhe ndeto na guku nigetha uke withukirie thayo waku we uria kina ndungihota kuma guku ndo no ukimwendete tukiaria uhoro wa thimu ri akai tuge atiriri number 1 kindu gigwitwo thimu ri ni kindu private thank you yakwa ina password ni private mundu wa Ngai ino ti public hindi atwa ina public ni atwa ina simu ya jamii twathiaga ithuothe tukamihuthira na jaririe o mundu o wothe tondu to atumia nginya thuri kunena na thuri maracokora thimu cia atumia yao kindu kiria uretha thimu-ini iyo exactly yes thank you ndo kiria moragia aikorwo ino ni private ri ona ino private wina access ino neno ni urathi iyo ti private yes ona takiro warira mbere nayo exactly ona no atakire we muthondeki so the thing is tugire atiriri tugire thina riri thina witu ni umwe tu Adabu ari ikira mburi ithuĩ rĩu tũrarĩ mũgũnda ũyũ na hiki na mũrĩ okuo nao tũrĩ okuo nao you know twenda kũmĩrĩria atĩrĩ the reason why we have this conversation twenda kũmĩrĩria atĩrĩ there are those people matuĩka incited kuma thĩinĩ wa kĩhiko kĩao na agatiga kĩhiko kĩrawakagia one day you said this na ndiamenya kana nĩwe waigire atĩrĩrĩ sometimes rĩ andũ nĩ matigaga kĩhiko kĩ 90% tondũ ndarĩ na 10% agathiĩ kũmĩhanga agathiĩ kuhanga 10 atigite 90 agathiĩ gatũngano ũrĩa wĩna 10 agate 90 look what is working in your marriage maingĩ mũno na nĩguo na reke ngwĩre na most of the times kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma unless gũkorwo na ũndũ ũngĩ ũracũngĩra pati ĩno na ndĩmwĩre tondũ mũhũra na mahiga mũkiuga ndĩrarĩrĩria infidelity ni ndiratetera kuhanya ndiratetera acio maroimite ni waraugite ona tiga guo acio mahanyire tondu he waku te koinoka ni ndimugire ona thaa ici gukire mundu atarerora na kwibanga iguru ri ongi ni kwibanga kwiroreire ni kwibanga kwiroreire uguo ni mutie kunjuria ciuria na kuhuraga iboko ni mutumia ta inyue ni gwiciria ndeciragia ni tuhitagia tondu ni nyendete mucii wakwa mucio wena maundu maingi tunyitanire na muthuru wakwa hena maundu twikaga twi hamwe he maundu mega nyonaga kuma kuri we he maundu mega pio anjikaga na ngaigua ndi mutumia kinyi ciana ciakwa ci haha maundu maitu nake mara tunyitine me haha kanyamu kamwe niko gatuthukiria thiini wa icungwa kapel kamwe kana niko gatomota icungwa rigima na ni namenya wega atiriri wauma haria nja no uri caya no tondu wa pride yako igua atiriri nie ndingikwo uu na uma ni uramenya kinuku giaku kiria kinene kihanitio na mundu uyu wauma kwejiumiza haria nja niki nie ndikona thina na riri
athuri aya ndire thina na riri na mutumia urauga atiriri ndi sawa ingiuma guku na ndikamisi muthuri uyu na ndikerireria kindu twi nakio na ndire na thina ni ndathie ucio ni abati go support ucio ni athie ucio na abati bwe mundurume arathio mumagaria endo mumagaragia handu hatore ariragira guku gwaku ni kore mwe wikanira guku gwaku ne kiathonge mumagaria kiura no ikoni uramenya fiu ndungenda kuma guku na ndurenda mucio uyu waku uthire tia kwethera thumu we mwenyewe na moko maku to the moment waje kuhanga muthuri uyu ri ajuga atiriri ana thimu ino yakwa ndinde mutumia niwona thimu ino maundu itangenda mono no koti ma wendo ni ma any other message ona gike discuss muthuri akwa na sister yake iro ida tutingienda amenya iginya na nyina niyo tumia ni maragia tole ugire and women can chat with anybody about anything Gija size muthuri waku anga thimu yaku muthuri ungiregete kwa thimu ya mutumia wake agakora mutumia wake ri mari na mutumia ungi mareta mamu wao murogi eni iwathi kwigirira bara ya ona were we na kindu ngi na ringire ona to mana mwita murogi ringi mena proof that is the point si wachane na wao exactly koguo ndiuga atiriri kondu no mahote kuheana riri space ya riri ni kuri mundu na privacy yake to we mundu mugima ona muthuru waku te ati ni na privacy yake agikosie koiria ciake ni ira affect mucie wanyu hau aria aria is good haha ira affect maundu manyu aria no agiko gwaku gwethayo guti undu cenjetie maundu maria mothe ekaga ni ekaga na hati undu handa kuonetie matharau ona maundu maku manginya kimwire ni arakorora mutiuranitwo muno ati wakiona wikire toithiraga we wira waku no kunyithania maguru makahiuha ukahingura hehe kahura urutinda ukirugorire ni getha ugethabe utuku thaa na mai mahehu mwari wa ithe itu hau no warie no agiko we murorere eni kwe gutawa kwenyita kwa watho moko-ini kwe gutawa kwenjikina kwejikinai wala moko-ini barisi kana kota gucaria kasambi ru makagia ri kaingi hindi iria direka counseling ri ukoraga mutumia na muthuri wa mwira atiriri nyita karatathi gaka na nyita karatathi gaka nyandikira mawega ma muthuri mauru make na nyandikira mauru na mawega ma mutumia do you know maita maria maingi ukoraga mawega ni maingi ukira mauru but now rutu na thina tondu riri twendaga gu concentrate na maina karia haria itekite ri ni horarwa haria njikite ri ndurahona wega wa kihiko ni uko wega wa kihiko wega kihiko kiombitwo muno gigia kunacha no ona ciana iria cikoragwo hau icio nicio tuhikeirie icio ndairoka ciari anene akeu ithuĩ nĩ kũmacukuma thabarĩ I love that second beneficiary nĩ ithuĩ athuri matũikai na nĩkĩo athuri nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ mekĩ me kĩhiko-inĩ gũkĩra arĩa matarĩ kĩhiko-inĩ married men maikaraga mĩaka mĩingĩ gũkĩra arĩa matarĩ kĩhiko nĩ ũkũrorwo nĩ ũgũkora nĩ kũrugirwo aingĩ arĩa matakorwo kĩhiko-inĩ marĩaga gĩtheri kĩa njĩra-inĩ maraga makĩnyoka mankĩgũngũ gatena cai ũkuona TikTok nginya thaa cigana nĩ ũkũgarũrwo kũguo kĩhiko kĩ benefit nyingĩ gũkĩra mũndũ ũtarĩ kĩhiko-inĩ he kaũndũ kagĩkora kuongerera ka atumia rĩ nĩ maragia mũno kila kĩndũ na maroraga kĩhiko kĩrĩa makauga arĩa makenete no wakuhĩrĩria wakĩrora na microscope wakora kihana ta giaku ciothe ihana ta na in fact atumia makarakara ni kuona kuria gwikwega gukira kwao na kuhana ina ndukahenio kihiko ni mutumia kwanjie kuma guku tuguguthandura we asokera ndoge gastabilize we kuoria waki we wore tona kumaga ithĩ tutiraga kuiguira tha na mbeca ciuraga nĩ tharo ena rĩrĩ there is something that maybe turabatara na kwira even the women and na andu aria angi tukinyite twina generation riri eciragia uhoro wayo ta mutumia ena ciana inya no na akiuma kihiko ndenda gu consider hena ciana ciana that is very selfish no any uhoro waku wa gukomwo nawe ri ni wa deny future na isi future exactly Naticio ikomagwo nacio. Naticio ikomagwo nacio. Ugo konde kwena cheating tio machite. Tio machitagwo. Then you can we are making decision sometimes in Grace ni waki mataro kama tiri. The moment you give birth sometimes right is yaku imwe no wate. Yes. Exactly.
exactly eni ndukene we kansura eni no neke agikorwo ni mwarehire to mundu muhuro wa riwa ri wa igino uria maraigwa niki agi baba uyu ri ainokaga rugirirwo ni ciana icio ona matikurugagirira we maitu Nego ciana ikoragwo itengeragira ithio guo nirie ndi umwe wao thank you tajira tiriri wagakorora mwana ucio niki umuconsider kwa njenda kumukua uthio ukamuhuthire ta bait ya kugeraga bia kwi muthuri uyu twina thina muingi muno atumia tondu nie njoe mutumia no igua ruo rwa mwana ni wakua mwana mieri kenda agacoka akongithia wega na wagiriru wa mwana ubati gukorwo wi kindu kia mbere ya muturire wa mutumia ndinuga uragirwo nyumba iyo ndauga atiriri kugikorwo gutie na maundu maronania ugwati thiini wa muturire waku na riko wakihe kahinda ciana ici igimare akona nginya gakiuma wahota kuma wi mukuru itwagakona ni wagikura aikona ukahota kuma wagutha 50 na hakone sawa ndukure hindi wa mbere no ngota wibanga uri guku ri ona ngota wibanga uri guku ri exactly ngogeni arauga atiriri we Dr. Agwa adigana na marefanga fatwira ge anduma mekwe andothe ni marefanga ainge muno imagine atiriri ithere ni arathomithia ciana ni aracie gya kuria ciana ici ni abatara wendo wa no riu ri kindu kiria we murahitani na mundu ni tondu we ndarakwenda ringi mona na ndarakuhura ndareka maundu maria mangi we deny ciana cianyu chance ya gutuka kiria Ngai amabangire to menye ni atiriri sorry to use this word mitambo-ini ya Kameme njiga atiriri we ndugutura na ruga you won't be honey always season ni goka undu ucio ucoke ndaki na hindi yo we no niguo gakorwo gibatara ciana ici ukamera atia ni wacihurunjeire miturire no wacihunjire miturire ugateithia ya ma victim ni njugaga wega muno ama victim guguthia atia riu ni twambiriria show ni twambiriria ikarayo wega mitambo mundu akundeto mai mami wita Fatima tigande na miaka ena nie muharaganire wa muturire wakwa wambirie hau na baba itu ni atwendete muno baba tukwagira nguo ihanaine okaga tutwara out wa baba okaga tugatura u mami rire ciririe guthoma kanitha ici cia Shakahora cia cults eni asoma kogwo ingira aiguire riu niwe na roho mutheru ni mahikania akaitinde kama mimi baba itu jana uthie kwa goge wa Karanja enda ndo na janso iyo ndiarekeire gwaku na kuria kungi guothe ciekuo ni ukorokora rugano rwakwa uhoro ucio wa affectire ithuĩ na nikio gitũmaga andũ gamena igũrũ gauga ndikĩhĩndĩ ngarĩrĩria mũtumia ũrutaga ciana gĩthaku-inĩ gĩtagwo atĩa o gĩthaku-inĩ kĩu gĩthaku-inĩ kĩa mũtumia ndĩigua ũhoro wa haha ahumbĩraga shelter-inĩ ya baba na rũnano nĩ ũndũ wa wĩyendi ũkaharagania maica ma ciana icio mwana aharoka kwaje unaona ciana cia tũirĩtu wana kairitu kau gaku gagikorwo gikoyaga uguo niwe niki urahanda ni munyiginyigi murumu mugongo wa mwana ucio waciara mwana wa muiritu wa mutwera mundu ungi utamuciarite akomage nake sokotira yo kago toherugano atenga motete ndacokire ndironanga let me tell you my friend tondu ukumagara na ume ku no thi ugetherwo irio cia ciana ni mundu ungi tondu mani ati ni ukire muthaka no rio munini niki uraigwa wina rugari wa kumagara urehe mundu ungi maicine ma ciana icio ni wathukia alignment ya ciana icio Ngai ndahitagia akirehe family hamwe na kohe kindu tungiruirira ni guikarania especially tago muthuri uga ni undu wa ciana akoti nywenywe consider the children onogo mutikota onago mutigukira rani uririri mundu aikome bedroom mwene no ngekome bedroom oria murigi kai tumenye ni atiriri what we are saying na nugara atiriri ciana ici turutha ici kurigana rage athorikire system ni atiriri ciana ici niwe cirabatara tha ici mubira ni ucio kugukagaruruka we ugabatara ciana ici exactly magaguteithia tu mana korwo gocana handu ngwenda nyambe njuge euga kinyash ni wega tukoragwo tukimenya atiriri ithuothe o mundu era muturire wake ciana ici cina muturire wacio baba ena muturire wacio na mamu wao ena muturire wacio ugu ni kuga atiriri ndigũikara handu ngue ni tondu wa muturire wa mwana uyu ni tondu ona umwita mamu wao ungikua muthi ciana icio itigukua niguo no cikuona andu megucirera very true koguo kira ndenda kuga atiriri ona tukiugaga uhoro wa ciana ri ni wega tukoragwo tukimenya ciana cina miturire yao niguo na ciana ni Ngai wacirehire in fact ti wengugi Ngai no gwatio mwahithanirie nake ciana icio igio no ni akwihokeire kinyaci reke ngoria kiuria ona ngiamera niki abotige hold on I hold on. Neni njukire guku anza lady. Ndina mwera mujite de wika muge balance the equation. I'm talking. Enda kuria atiriri. Ni wakua mutumia. Wakua niki? That is the question. Thank you. Yeah, ndaiga atiriri. Ndugetikire
Turajokeria. Nikio ndĩrenda gũcokeria mũthuri ũyũ rĩ ni atuĩkire violence tugire violence tugire hau ni tondu wa ciana no tugire atiriri unless ona tugire atiri Kenyas exceptional ndikiriria you see sometimes hindi atwari uhoro wa violence to kuhurwo niguo ni tondu kuri andu mokaga you see uria Ngai atumbire ri tumbitwo na nyamu ciitagwo emotions mundu wothe ungithaka na emotions ciaku ni mundu urenda gukunina ni tondu giki ni gicel giki ni gicel emotions icio nicio ciumbaga mundu niguo nicio mundu exactly so hena mundu ona ngikorwo na ndari ya gwikia ruhi no maundu maria heho iria arakugereria you rather live exactly na niho tugatiriri handu haha hena heho eno ri is it health hazard yes uguo arabatara gwika atia gwithukia na nikio njugire atiriri na wakoni uthikiririe wega withukia waigua atiriri capacity ya kuhold maundu maya we nayo tondu he mundu rume ukana matharau na we ukorwo wikaraga atiriri right ogwe gweka matharau make no we mathabu maku ni wikite matigo kwenyenia no he ungi uhana atiriri kwirwo shut up peke yake ni athugumira ogwe rucio ikaranga ngoro ni yahura agithia hanini pressure ni yambata agithia uhangi sukari ni wambata njoria batie gwika atia ndojorie oeke atia oe maguru athiko kire gitumaga ahehenje kio ri akiri kuringana na mumererie uria ameretio guku twanyitana koguo kumwira aume athie hindi yo auma athi haria ri niguo akua tondu ndari ye mutumia arabatara kugia naye